Mbura ya kĩmera kĩa mwere o ta mũtugo ĩtanyagwo gũthandana mweri-inĩ wa ikũmi na ya mwaka ũyũ nĩ ĩringĩte o ta mũtugo. Kũringana na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ, kauntĩ cia gatagatĩ ka bũrũri ta Nyandarua, Nyĩrĩ, Kĩrĩnyaga, Mũrang'a, Kiambu, Meru, Embu na Tharaka Nithi hamwe na kauntĩ ya Nairobi kũrerĩgĩrĩrwo gũkorwo na heho na mbura mathaa-inĩ ma kĩroko, rũthuthuũ mĩaraho na mathaa ma hwaĩ-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ ithano ciũkĩte. Nakuo mwena wa Rift Valley na rũgũrũ rwa bũrũri o kwa ihinda rĩa thikũ ithano ciũkĩte, mĩena ta ya Naikuru, Narok, Trans Nzoia, Baringo, Kakamega kũrĩamũkagĩra mbura mathaa-inĩ ma kĩroko, rũthuthuũ na marurumĩ mĩaraho naguo hwaĩ-inĩ gũkaura o rĩngĩ. Ona mĩena ya gĩcũa-inĩ no gũtanyĩtwo kwamũkĩra mbura nene hamwe na rũhuho. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.